Asante mwenda zake George Wajaro mwarimu rwimbo rwitagwo date ya mbere muragia kadahetirie ku and you know he was just getting to another trap. Yes. Yeah. Like every other man. Yeah. You know, as men we are trapped. Yeah. We are in a cycle of poverty and we are there. You work so hard to get that person. When she finally agrees, she becomes Facebook is trappers. Yes. You can't know it comes from the trap. Na trap no kikundi mutego. Na mutego etonya mutego ini ucio akiri uguo. Ni uguo. Wira mutego ni tuwi. Atiri akiri wa gutega. Kagira giategwo gikoragwo na uhuru ringi. Kumagia gitihotaga gwikora. Gitingikorwo na kindu gitagwo kiri ya freedom. Yes. There's no freedom anymore. Utire wiyathi from there. Atire. Yes. Na ni ndida ngikwira uguo. Na ngwiraga ugukorwo wi ngombo nginya ni hari utongiuga hatire utura ngombo nginya gakua nginya gakua nginya gakua ona aria marikitie makarera ciana ikahika magakura mari o hamwe no ngombo mundu ndaka mari o ngombo tiga mari o ngombo na noi maundu ma mothe wikaga ti maria weirire aca ni maria wiritwo ni ngombo ingi no kaintimidate gutwarithiririo hau. Yes. Getho kinyau nigetha itige guthineka ire ciki ngombo ingi nicio tigagirira ni ciera mundu nawe okerutaniria kuingira okombo-ini tari ureke ngũria atiriri ona ko ndwaruire ũngĩrĩ mũku twĩna andũ na gũkũ mataruaga and they are okay. Yes. Na thũngũ they don't. Yes. No anyita no rĩu we werirwo atiriri atĩ no nginya ũrue tondũ nĩ kũruagwo ndirĩ ndaigua mũndũ mũrwaru ndĩtiguo ũgĩcoka ũkiuma ũkĩrwo ĩhĩ mũndũ akĩrĩkia gũkĩrua-rĩ na nĩ arĩkia thukuru-rĩ nĩ ahikanagia o enjoy freedom ndũrĩ handũ aheirwo atĩ gachansi ga kũgeria kwaga kũhikania kũminaga atĩa. No your mind was activated. Yes. Na gĩtuĩka activated na projection ĩyo atĩ ĩyo nĩyo njĩra ũretha mũtumia. That's the way. No anyita onokorwo nĩ wandirĩire hanini. Yes. Hakiri ciarĩ busy ti atĩ nĩ mũtumia ũtethaga. Aca mind yaku yarĩ already locked. Yes. Atĩ nĩwaguo ũkorwo ũgĩka atĩa ũkĩhikania tondũ ndũrĩ waheo kanya kana ũgaikario thĩ nĩ mũndũ wa rũrĩrĩ rwanyu wa gũkwĩra advantages ciake cia kĩhiko cia kwaga kũhikania ti cia kĩhiko ndũrĩ mũndũ waumire gũikarĩtie thĩ tondũ wa rĩrĩ most of those people mationagwo tarĩ andũ arĩa matahikanĩtie rĩu arĩa mangĩtuĩka atĩ mĩaka nĩ thiangĩte na matiĩkĩte atĩ na nĩ arũme ngombo iria ingĩ irigagwo atĩrĩ nĩkĩ ngĩũru na ũyũ rĩu aga gũthĩnĩka tũgĩthĩnĩka kũingĩra thĩinĩ wa trap niki because you are supposed to be there. That's the thinking. Yes. You are getting it. Taruo nawe ukigua mwana waku na to mwana waku even your brother. Yes. Or somebody else. You would rather ati ahikanie acoke mutumia ke atia ore athie no tu igua ge atiri ndari ageria ona rimwe. Yes, ona andu makirigagwo. Yes. What is wrong? You are that years and that years at you have never married. Yes. You are not dating. Yes. You are single at that. You are single. How? Andu makoria atiri what is wrong? No nginya akorwo mundu ucio ni ari gathina akoragwo nako pass ne ngombo hindi yo ikiaria waigua muiretu agikwira ati ni nyonete kareke ikia mĩaka 3 ni ngombo ni ngombo hindi yo nicio iraria. Yes. Tondu tiari ni ciatonyire giterenge-ini cie mutego-ini they were coming others. Yes. Nigetha matonye into the situation. No anyita. Yes. So let me tell you tareke ngwire kaundu ndakwira gutire mundu hetwo kanya kana chance ya guikaria ria ngithi kumahe the advantages cia gukorwo wi single. Ona mutagithie mucemanio ucio aca wathio no ngithie utire mucemanio ucio ate muraririo ni mundu wa miaka 50 tari mutumia utire oiki ni athie akahikanie acoka gutwira gututara ithiroguara ewe nawe rĩ
Ũrĩa ona tiguo ngĩrĩ. Aca. No rĩu nĩwĩragwo atĩ anga ũrĩhe mathirĩ. Anga ũrĩhe mathirĩ marĩkũ. No mathirĩ mothe Kristo nĩekire atĩa? Nĩarĩhire mũtharaba-inĩ. Nĩarĩhire mũtharaba-inĩ. Gũtirĩ niĩ bataire gũkorwo ndĩ naguo. Oro wa Kenya. Macio mangĩ nĩ makwĩigĩrĩra. Maya ona nĩ thirikari ĩtũrehagĩra ithuĩ tũtikoragwo namo. Yes. You are getting it? Rĩu caiko ya mũndũrũme ĩgakorwo atĩ kuma arĩkia kwĩmenya harĩa emenyagĩra no acokaga kwĩrigĩrwo. O hau harĩa emenyera hau no ho erigagĩrwo. Tondũ rĩu atonyaga gĩkerenge-inĩ. Rĩu kĩa maũndũ maramũthumbũra mũno na arateng'erania atĩ na maũndũ macio atĩ nĩmo matũmaga atĩ andũ maige atĩ nĩ ũgeretie. Nĩ ũndũ wa kũhikania ũkombo ũcio. Wahikana na wambĩrĩria kũgĩa twana. Na tiga ũguo ona andũ magoka na magacokanĩrĩra nĩgetha magĩrithie magongona maku ma ũngombo. Makaruta indo ciao. Nĩ marutaga nginya indo ciao nĩgetha ũtonye thĩinĩ wa kĩ? Ũkombo ũcio. Because nobody should tell you atĩ kũrĩhagĩra ciana 3 kana 4 school fees atĩ nĩ ũndũ wa kwĩganĩrwo na gũkenererwo. Atĩ wa kũhũrĩrwo rũhĩ. Atĩ wa kũhũrĩrwo rũhĩ. You are getting it? Yes. It's not. It is not. Ũkaimagine tarĩ kono itirĩ hoi. Yes. Ciana icio. Yes. Na ona ũcio ũracirehe ndarĩ hoi. Ndarĩ ho. Indo icio na nĩwe wĩna cio rĩ. Rĩu thaa icio ngĩrĩ Mauritius. Thaa ici nĩ mũngĩarĩtie na kambu. Ĩtagwo kambu. Extra exhibition kana ĩtagwo atĩa? Adventures ya God. Adventures. Bonfire. Bonfire. Nĩ mũngĩarĩtie na bonfire thaa ici. Yes. But look at your Christmas. Yes. How grume it will be. Grume. Because you are looking. Ciana nĩ irenda nguo nĩ ta matũraga matarĩ. Ĩna mathiaga ta andũ arĩa metagwo koicani. Harĩa mekĩraga gatambaya tu haha. Ũkĩgũra nguo icio nĩ ũrambĩrĩria kũririkana January nĩ ciumia 2 kuma Christmas. No, look at your cycle. Look at it very well. No, it is. Man, don't make and somebody is telling you it's an achievement. Don't make me cry here. No, it is nothing to be laughed about. Look at your cycle. Ũrone cycle yo. Na rĩu atĩ kwentaicwo nĩ gũkora atĩ nĩ kũruge. Oguo tu. Na tũkuo twaku nĩ tũhũre. Atĩ na tũkuo twaku nĩ tũhũre. Na kwĩna ndũmbi nyingĩ hingũrĩtwo gũkũ. Mũico wa mweri andũ acio makarĩa igana rĩaku. Na mĩkawa gũkũ mĩingĩ. Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. No, men should talk about their freedom. Yes. Ũrĩa atumia maragia ũhoro wa FGM. Korwo rĩu nao mararia ũhoro wa freedom. Because no a single man who is married is free. Ũrĩa free nĩ guoko igũrũ. Guoko igũrũ. Ithuĩ twĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Twĩkĩte rĩ. Ũrĩa mena kũrĩa thĩ gĩkabũ-inĩ na harĩa angĩ mehaha igũrũ gĩkabũ-inĩ. Twĩ kũu thĩiniĩ sisi wote. Na tamaka mutumia na inagia ciande. Yes. Akwĩra we utajua. Nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Hĩndĩ rĩngĩ nĩ ciana. Yes. Anga nĩ irenda school fees. Nĩ irenda nguo. Ũkamũria rĩu rĩ. Wa mũthoni tũgwĩka atĩ. Akwĩra we nĩ ũkũmenya we. Nĩ ũkũmenya we. Wacoka igua akĩũria mũirĩtu wa wĩra. We. Wanjikũ. Nĩ ũkerire nyeni icio. Na karati ũkire karati. Story ĩyo nĩ arĩkia we ũgakue. Yes. We wĩbange ũmenye ũrĩa ũgwĩka. Ciana irenda nguo na ũmenye school fees nĩ January 3. You were trapped. Yeah. You were trapped. Thaa ici ũtangĩthondeka mbia nyingĩ na nĩ kuonaga arũme makĩiya. Gũtirĩ mũndũrũme ũngĩiya kĩndũ kĩa mũndũ thĩ ĩno. Aca. Men are laughing. Gũtirĩ mũndũrũme ũngĩiya kĩndũ kĩa mũndũ. Aca. No aiyaga wanjĩrĩria nginya mathĩna manene ma corruption ma tũiguaga gũkũ. Nĩ andũ acio. Nĩ ũkombo. Nĩ ũkombo. You want to please your master. You are stealing to please your master. Your master is that ready. Oh, you are saying. As we have tweeted the Ramadan with you to get.
metungumanĩrie ma mothe wonaga nginya ona mbia icio ũrona nyingĩ ciĩtwo thirikari-inĩ ndũgeciria andũ maiyaga atĩ nĩgetha omekenie atĩ meke maũndũ ma kũiganĩria ngoro ciao tondũ ta njĩra mũndũ aiyĩte mirioni 100 rĩmwe rĩ amakorwo maiganĩire wako sawa mirioni 100 rĩmwe ũtangĩkĩrĩa wĩ wika mũthuri ndũngĩrĩa no ndũrenda gũkenia tondu rĩu we gĩkerenge-inĩ rĩ you need to please your master. Yes. That's the reason why all this corruption ũrona gũkũ mũndũ ũmene nĩ kĩndũ kĩa mũndũ angĩiya aca wenda kũmũrute kahawa wendanĩrĩ wathiĩ Karen hatari ndũkanathake na mũndũrũme mũndũrũme akoragwo hatari kwa usalama na nĩ njana wĩkara ngĩkwĩraga ũguo mũndũrũme nĩ amenyaga gĩkerenge-inĩ gĩkĩ na akamenya nĩ ngombo agacoka akauma agathiĩ gwetha kũndũ kũngĩ o anyitwo atuĩke ngombo na kũu o kũu nakuo agatuĩka ngombo another slave working very hard kũingĩra gĩkerenge-inĩ kĩngĩ so ndũgakire atĩ wĩcirie atĩ Ndithemba ĩno nĩ kwenda tũtangĩenda gũthiĩ tume na nja wa bũrũri na tũthiĩ kaingĩ na kaingĩ ona ũngĩkorwo wĩ mbia no ũgirio na kũiganĩre ona wĩna mbia tarĩu ndĩ no ndĩgire no njuge tarĩu ũrĩa ngwĩra nĩ ndĩrenda gũthiĩ Baranja ona to Baranja ta thiĩ wĩre nyina wa Ngarĩ nĩ ũrenda gũikũrũka Mombatha ũka relax wiki ĩmwe wĩ wika wiki ĩmwe nĩgetha ũmenye ndũkoragwo Kenya ĩno atĩ ndahoria thimũ nĩgetha thiĩ hote kũrĩa ona tiga kũmwĩra ndũrahoria tiga ũthire ũkamwĩra ndũrahoria na ti kĩama ti mũcemanio okũmwĩra tu ndĩraigua tu I need to relax for 1 week ndĩraigua ndĩna kabatigi keho akũria ũrenda atĩa mũthuri rĩu rĩ kĩrĩa ngwĩka rĩ ndĩrenda ũbangĩre tũkuo twamagarũrĩra matatũ mana twa kiumia kĩgima ngathiĩ njikũrũke njoe gatege Friday ngacoka Saturday ĩrĩa ĩngĩ akũrie tondũ ndege oro thiĩ kũ Mombatha ndĩrakĩenda gũthiĩ o tu kũ relax tondũ ndĩraigua ndĩ mũnogu mwaka ũcio nĩ nderihũrithania mũno mũno ndĩraigua nginya ndĩrenda handũ ingĩikara relax ona no ũkore rumu ya mũirĩtu ĩkĩte atĩ ĩcenjetio ũrelaxĩre kũu ũrelaxĩre kũu na mũirĩtu agathamio ũrelaxĩre kũu ona no athiĩ gũthiĩ kũrĩa athiaga kana akorwo ithuĩ na ithuĩ tũkĩrĩ thĩna ithuĩ twena twamba twehere hanini akorwo nĩ gũtũũrĩra ũiguaga atĩrĩrĩ atĩ ũthiĩ Mombatha haha rũĩ-inĩ nĩkĩ wagĩra rĩu kũu ndĩrenda gũthiĩ kũ relax hatirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ no wĩke ũguo no ũtĩre twambe tume tũgũtigĩre nyũmba ĩno ona no ũgĩre acio mũrenda gũthiĩ nao Mombatha wĩra mbia